ndimwirigite Billy ario kuri twirigaine ona ndari na mathiko twina muthuri uyu my father in law twari nake mokete nake nuthia Mbogua governor na thuri ingi riu ageithike Billy waletha ri thondeka muthenya tuthie tuhurukange na muthenya ucio nige kwaka ni mweru kana ni muiru waletha twaragia tu nake na twaragia tu nake na thimu wahituka Karen Lounge ri no wahona ha mundu gwitwo muiru Karen Ed no Karen Lounge ha muiru injinia wau Karen Ed wau mari hau ha muiru no karinde njigua ni Karen Ed ni Karen End Karen End neketire u mukao cio wau mahau uingire na hau mwena wa right ri warenda koragwo na hau very nice na hari mwaki ni mari mwaki hau theini au githaka-ini hau theini tuthiete hau muno ndenda muhe ndagika imwe njikirie tugicokereria ni ndakena muno ni uhoro ucio to ni ndaugite no nguria ugakora mbeu njithi tondu na aria makiri kundu gukora ni andu atia kuru ni mbeu njithi mundu urauga atiriri ni njitagwo ng'ania na maritwa maya njita ithuothe twitagwo uri tutihikaga na twahika tutigaga thuri na kyo akauga atiriri ni na ni njitagwo ng'ania ritwa riri ni turi anyui muno tuturaga tunyuaga ithu tuturaga mutaro ithu tukanyua nginya muju na tutihikanagia no ria wahikania ri mutumia athia nginya na ciana you know so ugakora ni marenda ni marenda kwimenya ni marethitanga ni marenda kwimenya no na macoka mecii tariu he umwe hurire about a couple of days ago arahurira aranjira nie na nie ndathie kuria maitu na ndathi kuria baba ni akanitha o ate nie ona ndidakinyire handu drona mwana kio aranjira akinyire handu arona ona taithia ngimutigira kirumi na athie tukuria we ni wewe tondu riri no na andu acio raigua ate anga ni agutigira kirumi tariu oimiri wake gocia ngenagia muno oimiri wake goci ni hawa na maitu ni Nyambura na riu no magikara uguo tandamu na hao na kana gikuyo na mukoro wa Nyagathanga mutheugaga maundu meri undu uria wothe urenda gwika umenye ati undu ucio ni urakenia Ngai no urore undu ucio kana we mutaratara-ini wa unduire witu rwamira hau macio meri orugamiro hau ndenda tuikirie na arua niguo tuke twaririe riu nyingi na wa tondu ariri andu ni marenda kwimenya andu ni marathie kwigira mundu ni enda kumenya haria arwarire niguo ahone niguo ndwari icio itwaru no riu ri ni harakinya handu ndakoire muthenya ungi mutungatiri wakwa uguka kanjuria tahe horo ucio waku na thuri acio njigua muga akiam interakiaririe ndakimwe explain ndingimuhe muno tondu na timu ngeruta runye ndongemwe runye ukagutwika mucii no ndikamugeni gundu ndakithie hugururu-ini ndamwatia kumaka tondu aramakaga tondu ni arona ona aria angi twinao nginya kanitha-ini ageciria othe ni mekuma kanitha mathieke undu-ini actually muthenya wa Thursday nderirwo ni mubishop wa kanitha and ordained bishop akanitha ajirire wende na thina no ni arona kanitha ugithira ndena thina no ni arona kanitha ugithira tondu muthingi uria kanitha waigirirwo Gikuyu-ini waigirirwo iguru wa magongona ma Mũgĩkũyũ oguo na magongona ma Mũgĩkũyũ ri ni marokira magongona ma Mũgĩkũyũ mokira ri ici cietagwo ngai ng'eni ri itiro na wikaro Gikuyu-ini bara ni gukoe nene rugamira ihau o hanini ndirenda turike ndenda tuikirie tone njui mwana ke witokio no arenjera twambe tuikirie ku ke tuikirie tugicokereria ni tukuingira hau muno niguo ugurani witu naguo ugicoke
haria wari haria okianjiriria kiaguo haria wakire tuikirie coke kaida gatari kunene. Okuma iruguria ria thirikari cia matura mwaka wa 2013 nituonete uthii wa na mbere kumana nacio na itemi ria maseneta ngumo-ini ino ritingihũthĩrĩrio. Mimi ndio ile silaha imetengenezwa ya kufanya William Ruto akose usingizi. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ turarunga ciĩgiĩ thirikari cia matura na seneta wa Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP ihinda rĩrĩ Honorable John Methu. Gwikara itekũnja njuĩrĩ nginya rĩrĩa ũkuona nĩ ndenja ukamenya rĩu nĩtwagĩa na mũtũrĩre mwerũ. Nĩ kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ nĩtũgĩe na gĩathĩ tũrunge ciĩgiĩ ithurano nini cia Ol Kalou na mangĩ maingĩ ndũkahĩtũkwo. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*271#. Nũngi ũramenyaga maũndũ maya mothe. Tigĩrĩra nĩ wera sabi. Hĩndĩ ciothe niĩ ndĩikaraga. Ũngĩmũtuĩragia. Koguo ndakagerio na hanini. Gwitu akoragwo arĩ njũhĩga. Mami kwenda ũmenye. Niĩ nĩngũtũra heta sabi gĩtĩo gĩake. No rĩu nĩ tondũ wake menaniti yao. Nĩkĩ kĩratũma wage kuona wendo wakwa? Nĩ kuuga mawigwi ma ngoro yakwa ti ma bata harĩ we. Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ciũria nyingĩ mũno he kĩhaha ũyũ arauga atĩrĩrĩ, hi Kimuri, I'm Sharon kuma Ruiru, nĩ ndĩrenda ũteithio wanyu. My uncle have been staying with my grandmother, but the thing is he has been changing his mom's clothes and even sometimes bathing her. Hababia nyina. So akoria tuteithie itu gwika atia tondu riu uyu ici ni ciakiria njano kwa muhano mami wa Mbui angirwara na ndatua macio no ngithie kumuthambia kana kumucenjia. Ona my sisters no maingire rumu yo kwe ni andu eri ni andu eri mutumia waku ri ni responsibility yake ya mbere wajiko wako guthambia nyina muthoni wa keri ni ciana ciake cia iritu. Ciana ciake cia iritu ono riri umwe no makome ona umwe no ko atwetwo cio ona guo atumia na ari ao ri ni mekanagirira mahoyanaga no mutumia twekaga ndaririka nĩ ũrĩ watonya ũguo cemete gwaku akora mutumia waku na iretu aku nderetire mena na kana ge 3 na kangĩ ke 8 ugakora ati ona no weciria ni mutumia ũngĩ ũkire ku maragi ũhoro mũrikĩru mũno na maikaraga ũrĩa makwenda othe nĩkĩo wĩragwo mũthuri ndakanatonya mbata gũthamara wambe ũthamare gũkũ mambe mekĩre maikara wega tondu makoragwo maikarĩte me na wĩathi mũnene mũno nothe nĩ rika rĩmwe no mũndũ ũrĩa ũngĩthambia your mother nĩ mutumia waku na sisters ciake rĩu acio rĩ ona your daughters rĩ nĩ makũmũthambia no mũndũ mũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kuona njaga ya nyina na nĩ mũgiro it is the same nĩ kwĩruma kũu ona ithuĩ rĩ
mwanake wakwa ri Yeah. right no athambie no ndagĩrĩirwo nĩ kuona njaga yakwa Kiu kihe gikuru kiu ke na ithe. ndagĩrĩirwo nĩ no athambie no ndagĩrĩirwo nĩ kuona njaga yakwa aca Tau ni ona itangĩgĩtonya kwa maitũ ndonye rumu. Ona Ukiri no mugiro. gukorirwo nĩ gũkuo kũrakuo yani kwende para nene mũno. kana gũkorwo nĩ mwaki wakanĩte rĩu Nĩ mwaki wakanĩte ũrathiĩ kũmũruta kuo No gũtonya kũu toto rĩ itangĩtonya nyũmba ya irĩtu akwa. Thiĩ ndonyete atĩ kana ndonye kũu nĩ ona nĩ ndakũmenya makomaga marorete na ota itangĩgĩtonya na kũngĩthiĩ atĩa. No kugirwo mbu. Rĩu auga mburi aitha ũrathiĩ gũteithũra mbara kana nĩ mwaki kana nĩ mwaki no ndũngĩingĩra oro ũguo kũrĩa mũirĩtu waku akomaga na mũndũ ũgwĩtwo tanariganĩrwo etagwo Wacira wa mĩciĩ wa mĩciĩ Wacira wa mĩciĩ Kano nĩ arakũgeithia mwĩna njenga erugano araheana haro brothers no nĩ tũkũrũigua rura ona Reverend wa Ndaro no nĩ mũkũringo Reverend wa Ndaro ndaumaga mĩtambo-inĩ ĩno gũtirĩ ndĩta monaga Ndaro njigua enda Friday kare hau nĩguo iremba ciake ihũragwo akĩrorera kĩmũrĩ kĩndũ matũhĩngĩcire no gũtũima thigũkũ ya kũrindu nĩ ona akone ya gũkĩomithia ndarama rĩu no ndĩmũrehagĩra thĩna maũndũ merĩ tũgũtigĩrĩire tũgĩikĩria tũkugĩte ũhoro wa tũgũtigĩrĩire haha ciana ici irathiĩ kwĩgĩra irathiĩ gwĩcaria ta rĩu nĩ ũkaigua nginya ciũria iria ũrorio nĩ aya rĩu ũgakora rĩrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ na nĩ ũhoro wa ma na nĩho njugire gũtirĩ igongona kana gũtirĩ thahu ũkĩrĩte mbũri ũrakora mwana Kamau ciothe Kamau wa Njeri Kamau wa Wangari Kamau wa Kariũki Kamau wa Njenga Kamau wao othe gũtirĩ wĩna mũciĩ gũtirĩ wĩigaga mũciĩ ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ wao ona ciana icio ũraigua cirarara ũkakora Kamau ciothe citũraga mũtaro citũraga inyuaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ cieciragia ciũkĩraga cikĩũragia kũrĩa hĩrĩire njohi ĩyo ndĩraugire mũthenya ũngĩ ndĩrauga ti yao maranyua nĩ njohi ene yaregire kũnengerwo mwene yaregirwo nayo ta rĩu ũthoni-inĩ rĩ mũirĩtu umaga mbũri na njohi nĩ mwathiĩ mwauga ithuĩ nĩ mwahonokire mũno na gũkũ nĩ ndĩrenda mũraci no mũmenye kĩndũ itangĩenda gũkũ nĩ njohi nĩndakũrirwo nĩ Jesũ we ndũrenda kũnyua no mũrũ wa nyũkwa nĩ anyuaga mũhĩrĩga-inĩ kwanyu nĩ mũnyuaga njohi na mwana nĩ wa nyũmba na mũhĩrĩga we ndũkanyue tondũ ũngĩkĩrwo kĩa hinya no etia njohi enyuo nĩ ya mama wa ciana marathime ciana rĩu ũkoraga mwana njohi ĩno aranyua nĩ ĩrĩa mũndũ augire nĩ mwarega gũtwĩtĩria njohi kenyuei mũnore hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩu kĩerwo kenyuei mũnore rĩ manyu tiworerwo nyue nĩ ciana ciaku ciarumwo cigũtũra mũtaro njugaga atĩrĩrĩ Njenga na nĩguo kũrĩ gũtirĩ mũndũ ũkarũgama atharie watho wa Ngai aca gũtirĩ mũndũ ũkarũgama atharie watho wa Ngai akorwo Ngai augire mbura ĩriumaga na igũrũ ĩkaura thĩ rĩ ndũngĩmĩgarũra na rũgongo ona mbui na nĩ njũĩ mũmbui ona matũra marutagĩra rũĩ njora nĩgetha rũtige gũikũrũka marũa naruo rũcoke na rũgongo rwambate rũtingĩtĩka nĩ ũrũme gũtirĩ mũndũ ũkarũgama na nĩ wega twĩre andũ twĩgĩikaro gĩkĩ kwĩ maũndũ marĩa mũndũ we mwene angiuga no nĩ kũrĩ maũndũ tangĩcenjia ma Ngai pillars ituge number 1 rĩrĩa twari ũhoro wa ũgũrani mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe na mũhĩrĩga na rika rĩake ithe mũhĩrĩga na rika rĩa ithe mwanake ndagũranagĩrwo nĩ rika rĩake nĩ rika rĩa ithe na tũrakĩhingũra WhatsApp nyingĩ mũno gũkũ na inyuĩ hiko icio itirĩ rũgama
tondu na kesho mundu ahotha mbeca ari uragia atiriri igitho na nidia mugurire ithe ndakire wakwa ni wito riu ati ukinyage kuigwa mwanake akiuga yanjariria atia ithe ti uyu turagurire muthenya ungi eri mwanake arauga akiuga horo wa mutumia waku riki aranjokeria uyu ti mutumia uria turagurire muthenya ungi mutumia uria turagurire muthenya ungi ndio kanona kiugo kiu koguo ni wito uyu ona ndagirwo ni kunjariria ithe ti aria ndakwiraga mainagirwo ngugweta wakwa kana ngwete wito wa corporation ngwataniro yani uyu ni wakwa ni wito kana wa corporation kana wa ngwataniro watho wa Ngai mwanake uga ni arenda muka ere nyina nigetha nyinere ithe arore mburi iria ni nacio arore muhiriga na andu matige kwigwatia ati muhiriga ni wathirire muhiriga ni iguru muno andu ni matige kwigwatia njiraga andu atiri ukiuga muhiriga ni wathirire ri uracirira guoya no kari okay ucoke uthii kuri andu arika riaku umere mwanake wanyu ri tondu Njenga your age mate right riria murathie kuguranira mwanake waku ri nio uthiaga nao ndakire wao so no ngikorwo tari hori he muthuri ria twakuraga ri he muthuri wanjiraga atiri ng'ania ni murika wakwa twatemirwo muthenya umwe na ni nyendaga agaikara akimenyaga ati gwake gutiri igongona itangiruta igongona itangiruta ndona hau gutire igongona itangiruta ithe ndakira hanini aya andu aigana atatu riu koguo riria muthuri arugama ti muiritu redio muthuri arugama auga guku gwakwa utikarehwo njohi okay arauga atia Njenga ni njirigite gukuria hindi ingi riu ndigukuria waguranirwo ni thoguo na muhiriga na rika ria thoguo nigetha ugie na mutumia nigetha mwike atia number 1 muciare nigetha muhiriga wike atia warame number 2 kungikagia na wira wa muhiriga mukaguo ti wa kuria ati muhiriga witu wina wira na mimi ni maruga tondu gutigithi ne gwituma kwiragwo ne gwituma ni etume wira ini ucio ni dati wa kuririkanio maundu maigana meri agikorwo mutumia ucio agurirwo ni muhiriga wira wa muhiriga eho na aria mamwendirie ni moi agurirwo kwa muhiriga wa bari ya ng'ania aria mamugurire matwarire mwati na harika ciaki matwarire mwati na harika nigetha iciare ku na umakinea na muiritu nigetha nake athia gaciare kuria that is the symbolism ya mwati na harika na muiritu kuneanwo nigetha nake agaciare kuria uria mwati na harika iguciara guku na riria uthoni woragagwo kana ukuragwo ri mwati na harika ri iticokagio tondu thia guciara toria muiritu athie guciara kuria okay ndungirugama gwaku uge atiriri ni muiritu wakwa ni athie na ng'ania na ndire kindu ngwenda aca ndire kindu ngwenda kwanja hau hena thina muno kendike tondu andu marauga ati ni nderirwo ndikaracie ngero ni ndarathimwo maundu maria njikite mucio ni manene ni ndagurire muthuri ucio mugunda na ngithomithia ciana na ngimwakira ngoroba ni iguru aragerio muiritu ri atakiri waku you know kigo cikaraga hagatwira na ndi muiritu rutaga wira na nyukie ne kuhika hikete kugwa na ageithike nyambura etagwo nyambura wa kigoci aci wa muciara ri muiritu ucia ni muhiriga weka atia ona mwaciara wa imiriri ni muhiriga weka atia so wa imiri ni indo cia muhiriga
toria mukaguo uria turigite guthii kugura kuria wanyororo ni indo cia muhiriga so ndungiruga maugi atiriri ni muiritu wakwa wao na ni kuguranirwo waguranirwo mutumia nigetha uciari ciana nigetha muhiriga wiki atia ndungiuga muiritu wakwa ndakugurwo atakiri waku andungiuga ndugwitia njohi kwanje uhoro cio wa njohi tiga njohi nduri kindu gwitia ni ndiye uria muriuka ati ukaire gutire muiritu wa Mũgĩkũyũ wendagio rehe kiria wina kio you can't uri ureka ri ni tabura urauga yumaga na iguru igikuruka thi ukauga ni coka na iguru na kuru kwa haniko guo ituike ni gucoka na iguru ngicoke riki acha nego no irikuwa one irikuwa indo yesu ucio urauga mwari ndakwenda aracirio ucio urauga mwari ndakwenda aracirio ati muhiriga ndukarie ngoima na ndukanywe njohi na niguo agurire nyina arenda gutharia watho wa Ngai na neho aturauga ciana ici itiranywa njohi yao ne njohi ire mwerirwo atiriri ni mwatoima njohi githii mukanywe kamenywe hinde mweru uguo ni ciana cieru cikanywe citure mutaro na ndanakora igongona tari ndanakorwo gitongoria igongona tari ciana cianyuire ciothe na ni ciatigire ru kunywa tondu ona ngimoririe hari mwanake na ndikumugweta marare gwakwa mwanake akoria njohi ino yanyumire na kunie na nginyore ndakoragwo Nairobi ni ndianyuaga ni yanyumire na kwino ukona mwanake wa yani ona ni ararakara ndiranyua niki kwanje ugaga uguo ate yanyumire nako ahuthagira kiugo kiu yanyumire nako tondu andu mathire makedemonize njohi itu ya muratina tondu ende Mũgĩkũyũ uhoro wa njohi niyo ingiraga handu-ini ha ndathimi na ni muratina tutiaragia uhoro wa njohi ingi no andu ni metikirire muno njohi iria matoi kuria erugeirwo na yarugitwo naki na ngorio ciayo leo nani mathia kahoro guo magithi kunywa ndono ne rahuro na gukurungu ona tio eno angimuthia mwenyihitie no kona kwerwo na kisha baada ya mkate akatoa kikombe iyo ni mukunywa yathi areke geu akirigia thi no waigua iyo ri tono jo tanokera mutungatĩria kuihũrĩria ngirathi tondu angimeciragia ni juice mwire nyamwire ya Sunday ndiaingenirie ta nguthira ngirathi ngima waga kumwita nugu hau nugu ino kwenda kunjuraga tondu onayo ni njohi fia ni njohi whisky ni njohi no itwire thondeketwo na mutaratara wa indo cia kimerera na ikiritwo indo icio ciena gitumi ati mai ni gitumi giki uki ni gitumi giki muratire ni gitumi giki gogoyo ni gitumi giki iyo ni muramena mukauga ona kare ungi ndikwenda kumwita gatumia ungi watura mathia kuhenio kou ciana icio cithia cigakundio njohi agaciarua ni mwana uriku ungikundia ni muthuri uriku ungikundia mwana njohi arua koguo no andu makienda guthukia tondu ona matiri uhoro wa kanitha-ini ucio ni undu wondu ungi ni kuhura maundu maria maunduire witu undu uria wiruo muno bwana Kigoci undu uria wiruo muno muturire-ini ni ngumene njoke ndume wimene na coke utume njenga mene tondu ni umenete ati mundeithie kumena uria ithu yakwa no ngiye gituike ithu yaku muki na withiki ndathire ruraya ndahostetwo ni mubishop wa kanitha witu Church of England twarikia githomo ri hari ajari hari na canteen andu mathia kunywa cai twathie ho ni ndetia cai ri mubishop wetia double whiskey ngimwira mubishop korwo ni gwitu urugame hau ati ni withiki wetia ndigiruga muthenya uyu ngithisia maine nyone ni waigatwa ubishop akijuria why ngimwira mwatwirire ithuĩ tutikanyuage njohi na njohi iria muranyua ni nduruku riria tunyuaga gwitu anjirire one do as I say
not as I do. We. Unaona? Iko hegeshwa andu mahegeshwa. Ora ndamu ciake we ndukamurie. Acha. Reke kio. Tariu na kanitha-ini ni amaranyua njohi muno tiga andu aria me kanitha-ini tondu ni maramenya ni mahegeshirwo no kindu kiria merirwo marore muno ni pastor ndakone akenyua. Akanyua hithite. Akanyua gehithite. Akanyua he 2-3 no mutungatiri angihitio ni kwanja no maugaga we pastor apostle angikuona mogeka uguo ma pastor angikuona ogeka uguo ma tondu ucio niwe handu ha marore unduire na marore Ngai wao kana indo ici ciaheanirwo ni Ngai witu kana indo ici ni cia unduire witu baroraga apostle kana aretekera kana archdeacon kana bishop kana pastor kana reverend kana arona nikio rakora andu aria mekanitha othe ni maranyua akuĩ othe ndukahenio ni mundu kanitha ru andu maranyua muno ona maragithi magatuthara no riu ni woka na kabai gaku kona kabai gaku ona ndũnaigua arĩa gathi tondu njikirira ukamwira nawe githĩ ndũrĩ wa kanitha we pastor nĩ ũramuona haha tondu we ndere etĩkĩtie we no waregire kunyua pastor eho akariganĩrwo ona pastor eho tawe pastor twathiĩte nake wa Anglikani handu murata wakwa muno ndikumugweta tugithi twarĩkia ũhiki wa mũthũngũ wareho tukireherwo wine thiĩte na kuiria-inĩ tukireherwo wine ngiona areherwo twarĩte white meat ngwĩciria mwarĩa white meat yokaga white wine nĩ hau ndamenyeire na no niĩ ndagĩtigania na njohi nyuaga barosi rĩu ngiona twareherwo white wine ngiona atindĩka barosi ti njohi ngiona niĩ atindĩka ũguo yake kamũira rĩkĩrĩ ũtindĩka ni yakwa yarĩ mwĩrĩ na no nĩ ngũthomaga thaburi anguĩte ndĩmũthomere thaburi nake coka ĩno atindĩka ngĩmũria acidikoni ĩno ndũrakaiwa no mwarĩa ũhiki-inĩ toyũ we tunyue njohi andũ makĩonaga raigua nake ũrĩa uga tunyue njohi andũ makĩonaga ngĩmwĩra ona ĩno ndigũtigania no kwanja twakũrĩte ikĩrĩtwo he andũ angĩkĩragwo gekĩrwo anga ici-inĩ anga kaigua hau ndĩkahiũhe nĩ ndanyuire ĩno ĩtagwo chilled served chill cold rĩu ndanyuire ĩno na ngĩnyua ĩyo yake na nĩ ndamũkuaga no ndona akĩnjũthĩrĩria ngamũra niĩ nĩyo ndĩraigua ta ndaigania kwani ona gata ingĩtwara ngari ũru ta ndĩigu no niĩ ndanyuire ngirathi cigana tondu ndaiguire ni ya guthia irio ni guthia kiria kaguku no andu ni matige ku demonize njohi itu matugerie njohi matoe mathi na uko makanyua butha mathi na uko makanyua shanga but mugari witu ni uria ndakwira gutiri kindu kiuru ta ingikumena na ndume wimene na ndume njenga kumene ruriri-ini rwitu ri gwokire andu magitwira maundu ati thoguo ari ngoma gukagu ari ngoma na tugitikia wetikia gukagu ari ngoma ari na mundu gwitwo thoguo ni ngoma ari niki ikugiria we utwike ngoma ona no watwika yo right tukimena twemena ari tukimena maundu maitu ati thini wa muturire wa Mũgĩkũyũ ri ungitwiria gatagati ka 80 kinya 90 ya maundu mari ekaga ri ni mogeni only 10% na riu macio ma 10% yareka ri ni ageka ta akwenda kwihitha tondu ni arutirwo kwimena na agitikira kwimena na nikio umuthi twina thina taruriri ni undu wa maundu maria twarutirwo tukirwo ni moru na tugitikia ni moru na wameka we moru clip ithiururukaga ya mundu gwitwo PW Bota wa South Africa akiuga ati andu airuri matingihota kwiyatha niguo ugaga no riri thirikari iria igaruritwo Africa
cia andũ mathurĩtwo wega igarũragwo na ũteithio wao akuma mũremo ono mũthĩ ũyũ gatagatĩ ndiũĩ no gatagatĩ ka UDA ti kĩama na Jubilee ti kĩama na DCP ti kĩama na ũngĩrora ciama icio ciothe rĩ nĩ kũrĩ ciama ndikuga nĩ kĩrĩkũ no nĩ kũrĩ ciama ciamũkagĩra ũteithio kuma mũrĩmo nĩgetha tũikare tũgayanĩtio o hĩndĩ na mũthũngũ wĩra ũrĩa mũnene arutaga rĩ nĩ gũikara gayanĩtie mũndũ mũirũ agĩtũgania na ndini wewe wa Anglican ucio nĩ weri ĩngĩ ucio nĩ weri ĩngĩ tũka mũciĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩ tũtingĩiguana agacoka agatũgayania twĩragwo democracy na niĩ nĩngenaga nĩ moĩ woragia democracy gĩtũgani democracy gĩtũgani tũkĩreherwo democracy no ngĩrora ona America kũrĩa kwĩragwo kũrĩ democracy rĩ Hillary Clinton githĩ ndacindĩte na makĩria ma milioni 30 akĩrwo tiwe wacinda na nĩwe warĩ na kura iria nyingĩ no gũkũ rĩ magũka matũgayanie nĩgetha o bũrũri rĩ tarĩu mabũrũri marĩa mena jeshi gũkũ Kenya rĩ nĩ maingĩ mũno na marageria kũ protect interest ciao interest ciao rĩ ti mĩtĩ interest ciao nĩ ithuĩ matũgayanie nĩgetha kĩrĩa marenda kaibara ya Kongo ĩtũragio nĩkĩ yĩnĩ tũragio nĩ ageni moke magayanie andũ mamahe mĩcinga mamahe indo iria ingĩ matũre mahũranaga hĩndĩ ĩyo andũ makĩenja thahabu makĩgetha kĩrĩa mararĩ makeheria ona ithuĩ mũtũrĩre witũ ta Gĩkũyũ rĩ nĩguo tũhana tuikarĩte tũgayũkanĩtio nĩgetha gatagatĩ kau rĩ nĩ kanitha ũrĩkũ ũtwaraga mbeca nyingĩ mũno kũndũ gũgwĩtwo Vatican it's the African Church nĩ kanitha ũrĩkũ ũtwaraga mbeca Canterbury nyingĩ mũno Africa it is the African Church yes ũngĩrona na makanitha marĩa makĩtwo mũrĩmo maingĩ mamo marutaga mbeca Africa kanitha wa Anglican rĩ na nĩguo ngoretwo ndĩ waguo rĩ it was the largest slave trader rĩrĩa ngombo akĩrĩ mũbishopu wa Canterbury wĩrĩgĩte kuga ũguo rĩrĩa ngombo ciendagio rĩ kanitha wa Anglican rĩ warĩ na plantations West Indies na America magĩraga ngombo Africa kai mũthenya ũngĩ baba mũtheru ataraherire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ Canada rĩ kwĩ hĩndĩ kũragirwo makĩria ma ciana milioni icio ciaragwo nĩ native Indians makoywo atĩ matwarwo orphanages cia kanitha magathiĩ makoragĩrwo kuo baba mũtheru arathire Canada kuga nĩ ndahera tũrekerei tũtininĩte mĩeri 3 kuma Francis yauga atĩrĩrĩ nĩ ndahera handũ ha kanitha tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩahũthĩrirwo Francis kanĩreo no ũrĩa wĩho rĩu ũrĩa wĩho rĩu ndaninĩte mĩeri 3 araugire nĩ ndahera tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩahũthĩrirwo gwĩtĩkĩria mabũrũri ma Europe mathiĩ makagayane Africa na magethe ngombo magakue ngombo colonization mbũri na ng'ombe na mbia na bata kĩndũ kĩrĩa kĩna bata no riri wa Jesu andũ matikariganĩrwo hau tondũ riri ũyũ wa Jesu rĩ ũcio twoire rĩ ũcio woire rĩ na ũrĩa ũngĩ akĩoya ũnyita ũguo rĩ nĩguo tũmĩte harĩ mũini wĩrĩgĩte andũ mariganĩrwo harĩ mũini wĩrĩgĩte kũina Mwathani wakwa ũnjikarie tondũ rĩu gũkirie gũtuka indo cia gũkũ thĩitirĩ bata katangĩnengera we icio arora itirĩ na bata no nĩngwendaga kũruta mwanake ũyũ rĩrĩ tũtanarĩkia ndũkĩreke tũikĩrie tu nĩguo ndigagũtinia tondũ nĩ mwanake ũrĩa mũtaro ndĩramera tondũ nĩ ndĩramũririkana mũno marore no wamatigĩrĩire mũgambo ũcio nĩ njohi ĩrĩkũ ĩtatwarirwo
na no tũgũteithio ngi nake gwĩciria wathikĩrĩria uga atĩ Morning Jenga, I'm married to a man who lost his wife but have been conceiving but ina happen na lose the kids. Have already lost 2 girls, 2026, I think 2025, 2026. I'm worried because we stay in the same house he used to stay with the late wife. But we changed the beddings. Kindly ask for me if that might be the problem. Oria nawe cokeria haya ndagĩka ĩmwe o hanini ndenda tũikĩrie na arua tũcoke kainda atarĩ kũnene tũgerie kũmacokeria ciũria icio. Nemogithi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kumaza inyanano thusio tuko kitango wa karede wa Daisy na nije tago DJ Mark George Msaprin na tore kure hagira aini kodi newe nejo usifanye nini usikose uturerete wega muno na niki utakeiguaga niki waga kuigua mere nĩ tũgũthiĩ na mbere kana ndĩmathitange nĩ ũndũ wa breach of contract. Kuma iruguria ria thirikari cia matura mwaka wa 2013 ni tuonete uthii wa na mbere kumana nacio na itemi ria maseneta ngumo-ini ino ritingihũthĩrĩrio. Mimi ndio ile silaha imetengenezwa ya kufanya William Ruto akose usingizi. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ turarunga ciĩgiĩ thirikari cia matura na seneta wa Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP ihinda rĩrĩ Honorable John Methu. Guikara itekwenja njuĩrĩ nginya rĩrĩa ũkuona nĩ ndenja ukamenya rĩu nĩ twagĩa na mũtũrĩre mwerũ. Nĩ kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũgĩe na gĩathĩ tũrunge ciĩgiĩ ithurano nini cia Ol Kalou na mangĩ maingĩ ndũkahĩtũkwo. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũteithie mwanake ũcio ũrĩa ugire no kũnyua kwao no kũnyuo kũranyuo na matiramenya kĩrĩa kĩramarĩa na maiga na mahikania hatirĩ wĩikaraga tondũ arauga atĩ I'm Sam, I'm named after my father's dad. And in our entire family, everybody who bears the name has no wife. And if they get married, the wife will just leave after years. Please help. Na keo giakawa, good morning. Jitagwo githui. Gwito mudu wothe witagwo ritwa riu.
nĩ mũnyui mũno na twahikania tutikaraga na atumia na matuikara na atumia o hanini maciara magathie na magakua ciana akauga I'm currently in a troubled marriage and I suspect my wife might leave me soon, please help. Jugaga rĩrĩ maũndũ no harĩa njugire ndauga njohi ĩno ĩranyuo ti yao nĩ njohi yaimanirwo ikĩrega kũnyuo nĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyua arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũnyua arĩa mena gĩtũmi gĩa kũnyua na kĩhoto gĩa kũnyua makĩrega kũheo magĩtiga maikia mũgambo tugaga mũgambo woyagwo na ũngĩ hemu andũ acio a tene rĩ he mũthuri ũthiga ta rĩu ũcio ũrauga atuĩtwo guka werĩ no auge ekũndũ nĩ mũriũ rĩu ithe wa mwanake we amwĩre we Kamau tie ona ndũgeteithia onawe ndũgeteithia kuga we ndũgeteithia rĩ auga Kamau ũcio ndageteithia ũcio in particular na teithike no kũrĩ ũikagia mũgambo akauga thiĩ mũtigeteithia rĩu oya ke amwe rĩu othe ũguo mwana waku arĩ kinyago harĩa arathũkũmĩra ta ngĩnjoya atandatũ o harĩa kinya kũnyita mbia ciake ũguo agathũka nĩ ndĩmoĩ meho na igongona rĩrekwo na nĩ acio o harĩa kinya gũthũkũma anyite mbia ũguo bara ĩgakorwo inyuĩ mũtigeteithia he mũndũ thiaga akauga atĩrĩrĩ Kamau nĩ niĩ weka ũguo we ndũgeteithia Kamau rĩu aruma Kamau ũcio direct wika no angiuga inyuĩ Kamau mũtigeteithia rĩ Kamau ciothe rĩ tondũ njugaga mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo we no mũgwatie rũhuho ũrĩa we ũtuĩtwo ndũkanarie ũru wake ona hanini mwana ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mwarĩguo kana mũrũguo kana mwana ũyũ atuĩtwo we nĩ tawe weruma atĩ uge rĩu we wakĩgire atĩa mwana ũcio no atũre mũkĩgu nginya mũico no ta ũrĩa ũngiuga nĩ ndarĩkania na maica makwa kana ndarĩkania na ũtũũro ũyũ tondũ mwana ũcio nĩwe rĩrĩa arĩ nda gwatuĩkire ũyũ rĩ ngũciara nyamũ itũ ngũciara baba ngũciara maitũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wa mũruma rĩ wauga atĩ nĩ mũkĩ ona ngĩũkarehe report form ũrore wone kũrarĩ andũ kĩrathi kĩu kĩrarĩ na andũ 50 na we na namba 48 wagĩrĩirwo nĩ kũrora akorwo nĩ mwana ũrĩa we ũtuĩtwo ũmwĩre nĩ wona ta rĩu onaye marĩ o kĩrathi nĩ wona nĩo mahotete na nĩo nĩ andũ arĩa ahotete ũkamwĩra aya ithe matiokaga thukuru tarora me thutha waku rĩu hĩndĩ ĩyo ndũgerie na nĩ ũroneka nĩ ũrageria mũno ndũke haha thate ũkamũhe kĩrathimo kĩu gĩa ũtũũro na ũũgĩ no ũngĩmwĩra tarora haha we nĩ ta nyũkwa endirie ng'ombe akĩgũra ng'ombe ĩngĩ athomithie rĩngĩ akĩgũra ng'ombe akendia ng'ombe akĩgũra gacaũ athomithie ng'ombe rĩu nĩ ũreka atĩa ta ng'ombe ya mwana ũcio agũtũra ng'ombe agũtũra ekagona get this mũndũ gwĩtwo Njenga na rĩmwe mũratũthikĩrĩria mũnjigue wega njugaga atĩrĩrĩ na ti niĩ ndauga nĩ ũndũ ũtũrĩte kuo number 1 words never die kiugo kĩrĩ kugwo gĩtikuaga kuge muge right 2 words have power kiugo nĩ kĩrĩ hinya rĩu kĩrĩa wauga kĩrĩ gũkũ rĩera-inĩ na gĩgũtura gũkũ rĩera-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ gũkaiyũra gũkũ rĩera-inĩ ona gwoka andũ rĩu tũrĩ bilioni 8 ona makinya bilioni 100 gũtirĩ hĩndĩ gũkũ rĩera-inĩ gũkaiyũra right ciugo irio kuo ciugo ituire ciugagwo cia kũrathima na cia kũruma right kĩrĩa kĩaugirwo gĩa kũrathima rĩ gĩtũraga rĩera-inĩ kĩrĩa kĩaugirwo gĩa kũruma rĩ gĩtũraga rĩera-inĩ na gĩa kũrathima gĩtũraga gĩthiaga na mbere gĩa kũruma
ndirera andu atiriri kigo cia ngamuria mundu wikaga ati no kawira kanini ndutaga atia kawira kanini urutaga na niko gakuheaga irio gagakuhe nguo gagakuhe kiraro gagakuhera mukaguo indo icio na ciana ugathomithia ukerugamirira wacoka weta kawira kanini uguo wauga ri gaguthie kanyihite gakoge kawira kanini gathire positive thinking and positive talking ni very powerful mugambo kuyaria no yaba oguo kuyaria na kuyaba ni very powerful na neteithagia muno muturire-ini kwihuria one kwihuria jenga kwihuria muturire-ini ni guteithagia githio na jamba ndiragwo etura na matanya you know riria wera andu ni wira uria ndutaga ni uyu na ndina mwihoko ati wira uyu ni ugeka atia ni ukaneneha wira ucio ni ukaneneha bata ni kurumia na kurumirira ugage he wira ndutaga tagithe ni ndire wira ndutaga githe ndogua njiraga andu heanite kwi ruriri Wednesday na Thursday ringi wina tondu ndina wira wakwa uria uheaga gia kuria na ki uyu ungiti wira ingihoka ati njuge ati hingurite haha ni heanaga andu kirira kuma mande nginya kiria no haria wonekera chance iria wona he mundu ki kiugo kiu kimuteithie na ngamera ndiheanaga kiria thimu-ini ni ona ungitura uhura taru ri githe ndigũkorwo ndi wĩra-inĩ ingĩamba ndũgamie wĩra ũrĩa ndĩraruta ndinde ngĩkũhekerera ũrĩa ũngĩ oke andũ 500 ũngĩmahekerera mũthenya ũmwe rĩ ona no ũkĩigirwo nĩ thirikari ũhingĩrwo handũ we wĩra waku nĩ kuoyaga thimũ ona ndio na kahinda ona gakũrĩa ona ũtangĩkĩrĩa you know mungari agweta ũhoro wa mũndũ wa mĩaka 40 na mĩaka 50 kwambĩrĩria kũnyua njohi na uria kuhana ni atiriti ni njugaga ni uria kuhana ni turiagwo ni undu wekirwo tagirwo na gwikwo tukario ni undu wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo tukario ni undu warugirwo mundu akiruga uri ungi tukario turia Yahudi merire wene you know na kewera kerumi miaka 2000 mithiru Ayahudi makireherwo Jesu na Barabas mukwendao makiuga tukwenda Barabas Jesu ni abwa muti iguru magicoko the makioya moko makiuga nayo thakame yake iro tucokerera ithui na njerwa citu makiria wa miaka 2000 uga turakareanago throughout Muyahudi ndari ona thayo ima na thakame nyingi ona ithui ende ri ni kuri hindi tugaga giki kirumiri ni guoya ndigaikarite kindu okay giki na dana heana rugano rwa muiritu akora kamugunda karuthanju mugunda-ini wa gukawe gatari magu auga gaka ni ngurima tigai urimo ati irumi athi aheria andu anyiri maga ucera athi acera witu tuga gutuguta atuguta oe icembe arima ku aguthire macembe maigana matatu ria kanari akigutha kuguru aha ile uti akambiriria kura ni atwaro thibitari ya PGH atwaro Kenyatta atwaro Aga Khan atwaro India atwaro South Africa ni kuerirwo ni madagitari twathima na riboti ici ciothe ukaga nacio gutire kindu tuonaga so coka mucii right coka mucii nigetha urore niki urore ni ha o kari twaria na gukawe mukuru munini ri twakorire kamugunda karia acerire ri kari na kirumiri niko etema na niko kamuria. You can imagine the cost yonyene ene nilikuwa ruturo igogona na kuguru gukihona unlike rukuruto kwa igogona tiguga ati ndurure kikite ni ugucenjia no kugitira aria methutha
nĩ njiarwa tugaga rũciaro rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ na rwa kana right now from kuma harĩ ũkristiano rĩ na nĩ ngutaga Bible mũno na nĩ njĩraga andũ ama biblical theologian degree yakwa ya masters is in biblical studies nĩ ndĩmĩkutaga ti kuga atĩ it is the best na rĩmwe rĩ nĩ wega tũkamenyaga harĩa twairwo maiyũ tondũ mabũrũri mangĩ rĩ na thiomi ingĩ rĩ ũrĩa twĩtaga Bible kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtiĩtagwo kiugo kĩa Ngai in fact kũrĩ andũ magĩtaga mwandĩko wa mũndũ igũrũ rĩa Ngai wake tondũ wandĩkĩtwo nĩ andũ makĩheana ũhoro wa Ngai no harĩ kĩrĩkanĩro rĩ tondũ gĩkĩrĩ kĩandĩke rĩ twaheo rũgano na tiga nĩ ũndũ arĩ Jesũ waheanire rũgano rũrũ rĩ tũtingĩ questionaga no tondũ nĩ Jesũ augire atĩ hĩndĩ ĩmwe tene rĩ nĩ kwarĩ gĩtonga na mũciĩ wa gĩtonga rĩ nĩ warĩ mũndũ wetagwo Lazaro warĩ mũthĩni warĩaga rũitĩki hĩndĩ ĩyo gĩtonga kĩrehumba nguo cia gatani silk na gũgĩkinya hĩndĩ Lazaro agĩkua agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu na njĩra ĩngĩ rĩ agĩturanĩra na maithe mao ona Daudi nĩ atwĩrĩte maita merĩ atĩ matukũ makwa ma gwĩturanĩra na maithe maitũ rĩ nĩ makinyu maita maigana na agatwĩra so mũndũ ũrĩa twĩtaga mũtigairĩ na irĩri eturanagĩra na maithe mao na kĩo gĩtonga rĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ na kĩo gĩkue mũimwo nĩ irĩ etwo mũra huhu erwo arothiĩ na mĩri ya mĩkongo rĩu arĩ kũu mĩri ya mĩkongo gĩtonga rĩ arora ona Ibrahimu nona Lazaro ũndũ ũcio gatũruta atĩa that thĩinĩ wa bũrũri wa andũ arĩa akuũ rĩ nĩ mamenyanaga andũ arĩa makuire ta rĩu tũngĩrora ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Waimĩri Kĩgoci tũcoke tũrore kũrĩa Kĩgoci agũranĩte kũrĩa kwa Mbũi andũ acio nĩ athoni na nĩ moyaine okay so mathiĩ bũrũri wa kĩrĩa matarĩ no mĩrĩte ĩno itũ no mathiĩ bũrũri wa Okiriri nĩ moyaine na nĩ mamenyanaga na gĩtonga nĩ kĩamenya Ibrahimu na kĩamenya Lazaro okay yes gĩtonga rĩ nĩ ũndũ kĩrĩ kũrĩa bũrũri wa mĩtangĩko rĩ nĩkuo twĩtaga bũrũri wa kũrĩa mũndũ athiaga na mĩri ya mĩkongo yerĩ Mũyahudi agagwĩta cioro rĩ gĩkĩra Ibrahimu na gĩkũmwĩta wega Ibrahimu baba awa Ibrahimu ĩkoguo rũgano rũtiandĩkĩtwo wothe no ingĩikara thĩ na kĩrĩkanĩro niĩ ndereti icio rĩ no ndĩciongerere ũrĩa maragia ĩyo mũndũ nĩ mwokire gũkũ na niĩ nĩ ndoka ndona thĩna ũrĩa arĩa gũkũ no gĩtonga gĩkera Ibrahimu atĩrĩ Ibrahimu baba ĩkoguo gũkũ ndĩrĩ nĩ kũru mũno nĩ kuoma ĩkoguo tũme Lazaro aikie kara maĩ-inĩ oke ahutithie rũrĩmĩ Ibrahimu akamwĩra mũriũ kotarona mũkuru ũrĩa wĩ haha rĩ nĩ mũriku atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma gũkũ tũrĩ oke kũu kana ume kũu oke gũkũ ũndũ ũcio gatũruta atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa andũ arĩa akuũ rĩ nĩ maranagĩria na nĩ mekũmenyana nĩ mamenyana number one na nĩ maranĩria gĩtonga gĩkauga atĩrĩ Ibrahimu niĩ nĩ ndatigire aria maitũ igana 5 ĩkoguo tũma Lazaro acoke kũrĩa taumire kũrĩ andũ arĩa me muoyo athiĩ akere aria maitũ 5 atĩrĩrĩ macenjie mĩthiĩre tondũ maga gũcenjia mĩthiĩre rĩ nĩ magoka gũkũ ndĩ na tondũ nĩ ndĩmendete rĩ ndingĩenda moke maigue ruo ũrĩa ndĩraigua ũndũ ũcio gatũruta atĩa atĩ acio marĩ ũkiri-inĩ rĩ no matũiguagĩra tha nĩ matũiguagĩra magatwĩciria na nĩ matwĩciragia wega right angĩkorwo marĩ ũkiri-inĩ na twĩna thiirĩ wao rĩ twatũngana nĩ tũrandũranaga we njohi itũ twamũheire mũirĩtu agĩciara kwanyu na mũkĩendia airĩtu na mũkĩnyua njohi no njohi itũ rĩ mũtiatũheire
right jenga ungirandura mundu kindu giaku kahinda karaya ri arege gukuri hari wikaga atia taigaire ta thiri uthu njirwa wikaga ni ugutumana na arege kuriha riu arega kuriha riu ni ukuya makinya ndagutigera ngai we ine gwetereire uguo ndagutigera ngai mundu ekaga ndagutigera ngai ndona ndigagwitia ringi ngwetirie bia ndagutigera ngai riria riothe ndeka uguo ri ambagiria kuinama ni njiraga aciari mundu wothe jenga ndukaneke moko uguo iguru ria ciana ciaku umwire ndagutigera ngai tondu kiria weka ri mundu akoragwo ari muirigire ruirigo-ini rwa muhiriga no wairigora riu no wairigora na gutire king'uki gutire ndiru itagukora mundu ucio riu aria mari ukiri-ini ri meranaga atiriri kinywe njohi yo muno ri mari ukiri-ini ni mamenyanaga ni maragia na ni matuciragia wega kana uru riu maikia njohi ri iria mataheirwo ri yuka kuri ithui uria mekaga ni matuonaga ni matuiguaga ni matweciragia no ithu tutingimona to tutikuite o mena mwiri wa roho na ithui twina mwiri wa nyama na mahindi mutingicokanĩria maundu maingi monanagio na cieko andu makambiria kunyua ihiko cigathira thina ukaingira mundu kwambiririe guthie wega ona njigua mundu ati urabuata deal ugakora deal iyo ni yathi yathukana orire woka oria woka ni kurikio kurikagio kona ni kwathukana niki tondu kwina ndigiriri na ciagararu hari igongona riagirwo ni gwikuritie kiro hari undu wagirwo ni gwikwo ndwe kiro he kindu mweri wo mutwarire mutigatwarire kana mukioya kindu mutagirwo ni kuoya mukiria otoguo turuga mukiuga ni muoya mutwaro kuria mugutwarwo na kuria mugutwarwo ri ni ruciaro rwanyu rukoragwo rwina thina niruo ruheagwo maundu macio rukamuonia he maundu mwekire na riu no nginya mucoke mweke igongona na magongona ma mucii maingi muno tungiambiria kumaria ha no twaririe tabaria ta 10 ona tukurikiria no igwa umururi ucio umururi ucio ni macio raturirikania riu no nginya turi mere kwa hiri nie no kuga ingiuga thie na wega na tigwo na wega itigiragia andu makonana no guthi tuguthie no to turicoka twendere kwari horo riku uyu tondu uhoro ni muingi na mathina maria mekuo ni maingi andu a Mogadishu no maratwirorera asanti mundu gwitwo Maina wa Mwangi no kilometer 4 no maratwirorera na mundu etagwo commander kopro no metagwo commander borithi etagwo ng'ang'a akareu no maragitwirorera na no muthuri wa kiama ngwenda kuga nie ndenda gucokera nie ndikukuhekerera thimu-ini na ndigukuhekerera message-ini andika WhatsApp niko njega to ni uguthi orore one mundu no umucokeria au WhatsApp-ini na namba yakwa ni 0722 952697 na ndugatinde ukihurira tondu kuhurira ndikuoya tondu na mihango yakwa na ndina wira wakwa njugire wira WhatsApp wandika WhatsApp ni ndeithagia muno tondu ndirio gukorwo hurukite ona hwaine ni ugukirora one uyu nayo ari andu aingi mandandikagira ngakimacokerio hau na ngenga kimero uria magukicoka kunyona katho nyingi muno asante thayo haya kianjugio ringi ni wega ni undu wa gikaro giki na ndiretiria turakorwo twi nacio ni wendi witu na ni murigo witu korwo ruriri ruyetha turia theme ya kuria national Ũgĩkũyũ culture convention ira wimenye wiyethe wimenye na Gĩkũyũ ugaga ati nyenje igutu ihanagia mwene riu angikorwo wina nyenje gutu na ndirakuhangia riu no tugutigeire Ngai na riua mundu kwenda gukwariria mundu kwenda kunjariria nie gwitu ni Thika na mundu ngenda kunjariria no ahure namba 0722 530 609 asante kibugu mugwanja igiri ithano ithatu kibugu ithathatu kibugu kenda iyo niyo namba yakwa ya thimu na mundu ndakahurire thimu mbere ya thaa ithatu rucini
na ndukahurire thimu thutha wa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mbere ya thaa 3 rũcinĩ na thutha wa thaa 1 hwaĩ-inĩ ndukahurire thimu na kiumia nĩ njona kiumia na muthenya wa kiumia ndiendaga thimu ciakĩrĩra niĩ kiumia hũrĩra no wandĩke ũngeragia mũno tondũ Friday ĩkoragwo ĩ therapy yakwa tũikara thĩ kiumia nĩ nyendaga ndũmĩra message kwanja nĩguo hotaga gũcokia message nĩ nyendaga kũhurũka tondũ wakiumia kũritũ tuonane Friday Ngai atukinyiria tuonane Friday thuria mageragia muno watuma Friday yakwa ĩgakorwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tũgũkinyiria hau na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaingĩra kũrĩa matũra-inĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Matara-raini mwena wa kũrĩa Gatũndũ tũkĩenda kũmenya itũra rĩrĩ rĩetirwo ũguo nĩkĩ mwandĩki witũ mwena werũ wa Mwangi nĩ akoretwo akĩaranĩria na andũ kadhaa na akaranĩria nginya na atongoria na athuri a mwena ũcio nĩ megũtwĩra Matara-raini gwetirwo ũguo nĩkĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.